My darling big brother, the one and only. Ndukarie itakuhete rutha ndi wakiri waku Njogu. Ndugatindike my client. Ngeithi ngeithi ni ungereka ngegeithania wa cuguni. Ngeithi peke. Na ni ndeke rucio uke. Ii? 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 Tukanjane. Ndimugeithie. Hani? Michael witũ. Yes, Gladys. Njogu witũ. Yes. Rĩu ndĩramba gũkwĩra atĩrĩrĩ itakũgeithĩtie. Ĩĩ. Arĩa marona ndũrahotana na wĩra ũcio rĩ, Ĩĩ. gũkũ gwitũ nĩ tũkwendete mũno. Tũkwamũkĩrĩte na ndũhiũ na nderemo Na shangwe. na shangwe Na vigeregere. na vigeregere. Rĩu ona nĩ tũkũria aine rĩngĩ rĩu tũkuga ĩ. Stacy, are you ready? Yes. Wacogoni witũ wĩ ready? Client we sawa. Tuite hanini. Ĩĩ, nĩ sawa. Ũguo Tũmũkũa performance inyuothe. ina tu. Wacogoni na tũrorie nĩ mũkwenda mũinĩrwo rĩngĩ nĩ Mũrima Maestro. Mũrima Maestro anaweza hawezi? Anaweza. Anaweza kazi hawezi. Ni kama ametoroka kwa utraibo ama sio utraibo? Ni utraibo. Etwo matinakihe wa njikũ. Maraire ũ? Anga etwo Kip Geno. Rĩu wambe ũmenye ithuĩ gũkũ tũgwetete tũkwendete ta bomu. Poemu ĩrĩa ya Wamunyoro ĩretwo atĩa? The lock, my lock. We love you like the lock our lock. Yeah. Mlima Maestro. We love Thunderstorm in lane. Mlima Maestro. Wapi dilo? Wakwenda wakiendanga. Wasikia vibaya na huko. Ah, good morning. I'm very well. You look very nice. I'm blessed of Na ũũ nĩguo wĩkĩraga. Matigeciria atĩ ũrekĩra ũũ nĩ cira.